Kurumirira kuragwo kwa andu anana na kuiywo kwa makiri ma mahiu muhaka-ini wa Isiolo na Marsabit kiumia kimwe kihituku, Spika wa mbunge ya kaunti ya Isiolo Mohamed Tupi niokiriire minista wa ugitiri wa thiini Joseph Nkaiserry akiuga niagondereire wira-ini wao wa gutigirira ugitiri wa aikari muhaka-ini uyu ni wagacirithio. It is the government to treat those guys, those who are in hospital, and the lives lost. The government has to pay because it is the constitutional duty of the government. Otherwise we will go to court. Tupi niongereire kuuga ministry ya ugitiri wa thiini ni remetwo ni gutigirira mashifo ma kaunti ya Marsabit ni mararutithania wira na mashifo ma kaunti ya Isiolo kugacirithia ugitiri o undu mwena kuhurana imaramari cia uici wa mahiu. Because you can't just let people kill people just like that. Criminals killing people and we call them cattle rustlers. No augite arĩithia arĩa mahiu mao maiyirwo matigĩtwo matarĩ na gĩa kũrĩa na mũno nĩ mahũtĩtio nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mwena ũcio. Ngĩtenderitharia Kameme TV, njeta Kamau wa Mwangi.